Thibitarĩ munene wa Gatũndũ nĩ ũmwe wa iria ikoragwo mũhari wa mbere wa gũtungatĩra arwaru wa mũrimũ wa COVID-19 na nĩguo kũgacĩrithia motungata ma thirikari ya bũrũri wa Faranja nĩ iheanĩte ũteithio wa indo cia mũigana wa ciringi mirioni 90 iria nĩ hamwe na itanda 12 cia kũhũthĩrwo nĩ arwaru arĩa matoretio nĩ mũrimũ ũyũ o hamwe na macini ya gũthondeka rĩera rĩrĩa rĩrabatarĩkana nĩ arwaru. Rĩu twĩna capacity ya kũgenerate oxygen itũ tũtingĩkorwo twĩna thĩna na capacity ĩrĩa ĩgũkũ nĩ tũrĩhotaga kũgenerate kĩndũ ta 800,000 liters per minute. Kwoguo ithuĩ ũrĩa tũgwĩka rĩu no gũcaria mĩtũngi mĩiganu na gũcaria mũtũngi wa kũhota gũtwara thĩinĩ wa facilities. Mradi huu umeweza kusaidia kuhakikisha kwamba kuna hewa ya kutosha katika kaunti hii ya Kiambu, tukitambua sana kwamba kwa sababu iko karibu na mji wa Nairobi, kukiwa na watu wengi ambao wamepata ugonjwa wa corona, Kiambu huwa kati ya kaunti ambazo zinabeba mzigo mkubwa wa ugonjwa huu. Minista wa wonjoria bũrũri-inĩ wa Faranja Frank Riesta agĩtongoria mĩhang'o ya kũheana macini ici augĩte ũteithio o hamwe na wa njanjo iria bũrũri ũcio ũkoretwo ũkĩheana ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya COVID-19 amu nĩ mũrimũ ũrabatara ũnyitanĩri wa mabũrũri matiganĩte nĩguo kũhũrana naguo. We have extended a 30 million euro loans from AFD to support the Kenyan Ministry of Health in implementing its COVID-19 plan and buying the necessary equipment. We have donated 584,000 doses of vaccines to Kenya so far. More will come. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochachi akĩamũkĩra ũteithio ũyũ augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kuongerera arigitani na atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ ũcio nĩguo gũtigĩra motungata ma ũrigiti nĩ magacĩra na makĩria kuona atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wongereirwo itanda 12 cia arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Tuna x-ray machines ambazo zinaweza kuhakikisha kwamba mgonjwa anafanyiwa x-ray pale mahali ambapo yuko kitandani bila kuteremka kuenda juu na chini ya hospitalini na kupeleka ugonjwa. Kuna ultrasound equipment ambayo pia inahakikisha kwamba yule ambaye ana COVID anachukuliwa zile tests akiwa tu pale kitandani, na hiyo inasaidia kuhakikisha kwamba tunazuia uenezo wa ugonjwa huu. Thibitarĩ ũyũ no ũmwe harĩ ingĩ 20 cia kũhũrana mũrimũ wa COVID-19 iria igunĩkĩte na ũteithio ũyũ itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki mbara ya kũhũrana mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.